Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria mbere ria Samueli 1:1 nginya 8. Hindi imwe tene muno ni kwari muthuri umwe wetagwo Elikana, wari wa muhiriga wa Efiraimu, waturaga itura-ini ria Rama bururi-ini uria uri irima wa Efiraimu. Ari muriu wa Jerohamu na mucukuru wa Elihu wa nyumba ya Tohu, iria ari ruhonge rumwe rwa mbari ya Zufu. Elikana ari na atumia eri, Hana na Penina. Penina ni ari na ciana, no Hana ndari. Mwaka o mwaka Elikana ni oimaga Rama, akambata Shilo guthathaiya na kurutira Mwathani Mwene-Hinya Wothe magongona. Nao ariu a Eli eri, Hofini na Finehasi, neo mari athĩnjĩri Ngai a Mwathani kuo. Hĩndĩ ĩrĩa yothe Elikana aruta igongona, nĩ aheaga Penina na ciana ciake o mũndũ rwĩga rwake. No rĩrĩ, ona gũtuĩka Elikana nĩ endete Hana mũno, amũheaga rwĩga o rũmwe tu, nĩgũkorwo Mwathani nĩ amũhingĩte gũciara. Na rĩrĩ, mũirũwe Penina nĩ amũthirĩkagia na akamũiguithia ruo ngoro, tondũ Mwathani nĩ amũhingĩte gũciara. Ũndũ ũyũ wekĩkaga mwaka o mwaka. Rĩrĩa rĩothe mathiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani, Penina nĩ athirĩkagia Hana mũno, o nginya akarĩra na akaremwo nĩ kũrĩa. Mũthuriwe Elikana agakĩmũũragia atĩrĩ, Hana, ũrarĩrio nĩkĩ? Ũrarega kũrĩa nĩkĩ? Wĩikaraga wĩna kĩeha ũguo nĩkĩ? Githĩ ndirĩ bata harĩ we gũkĩra ariũ 10? Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 116, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: nĩngũkũrutĩra igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Nĩngũkũrutĩra igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Nĩkĩ ingĩrutĩra Mwathani nĩ ũndũ wa wega wothe ũrĩa anjĩkĩte? Ngũrutĩra Mwathani kĩheo kĩa ndibei, ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũhonokia. Icokia, nĩngũkũrutĩra igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Na hingie ũrĩa njĩranĩire andũ ake othe marĩ ho. Mwathani nĩ aturagwo mũno rĩrĩa ũmwe wa andũ ake ehokeku akua. Icokia, nĩngũkũrutĩra igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Maũndũ marĩa ngwĩrĩire Mwathani ngũmahingia ndĩ Jerusalemu, ngũmahingĩria nja-inĩ cia hekarũ, ngĩonagwo nĩ andũ othe. Icokia, nĩngũkũrutĩra igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, mwĩrirei na mwĩtĩkie ũhoro mwega. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 1:14 nginya 20. Johana arĩkia kũnyitwo, Yesu agĩthiĩ Galili akĩhunjagia ũhoro mwega wa Ngai, akiugaga atĩrĩ, hingo nĩ nginyu, naguo ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Mwĩrirei na mwĩtĩkie ũhoro ũrĩa mwega. Na rĩrĩa Yesu ageragĩra ndere-inĩ cia iria rĩa Galili, akĩona Simoni na mũrũ wa nyina Anderea magĩtega thamaki na ngara, tondũ ũcio nĩguo warĩ wĩra wao. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, ũkai mũnũmĩrĩre,
na nĩngũmũtua ategi a andũ. Ihinda o rĩu magĩtiga ngara ciao cia gũtega thamaki makĩmũrũmĩrĩra. Na athianga hanini akĩona Jakubu mũrũ wa Zebedi na Johana mũrũ wa nyina me gatarũ-inĩ magĩtuma ngara ciao. Akĩmeta o na ihenya, nao magĩtiga ithe wao Zebedi hamwe na arutwo ake a wĩra gatarũ-inĩ makĩrũmĩrĩra Yesu. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa Yesu etire arutwo ake, matiarĩire marĩgu, matigire maũndũ mothe makĩmũrũmĩrĩra. Mũgambo na ciugo cia Yesu ikĩmagucĩrĩria, na onao magĩtuĩka a gũtambia ũhoro ũrĩa mwega. Ona ũmũthĩ Yesu nĩetanaga na nĩakuonete, agakwenda na nĩaragwĩta. Nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkuohete na gĩkagiria ũmũrũmĩrĩre wĩna wĩhokeku? Ũmũthĩ waigua mũgambo wake, ndũkomie ngoro, mũrũmĩrĩre na ũmwĩhokere maũndũ mothe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kando rurumo kĩciĩko.